one ne twacokereria na mucoki ni agitwira maria na mothe gutire mundu ucindite marathon ta Kipchoge riu koguo twi sama ni ndona na guku gwa Twitter Nelson Mugo Bongua Kiarie Babanjao Chris Daniels Derito Ash Mukia ninyenda gwikara ngimagwetaga I thank God jogona tondu manjirire ndarega kumagweta ni makaresist ndio tumona gaidi ni wakirete Wantoni Kano akago kwi mweshimiwa Mukami muthenya wa rucio ri niguo maundu makwa makihanika kuria mwena wa Supreme Court niguo twakwa tukimenya maumirira ma kesi ri igire itwaritwo cia kuregana na maumirira ma githurano gia president kia mweri 26 muthenya wa ira kuria kanitha wa SDA Central jaji munene David Maraga arari kanitha anto ahotire kumunyitukia ki akiumira uguo na aratwikiria kamuhwa eke tuigorera ugaga Yeah, okay. We told you we'll ban the midnight oil. We'll ban the midnight oil and deliver the judgment on Monday at about 11. Yeah. One aruga rucio thaithano KJ nigo twakwa tukimenya maundu maikarite ate weregerire ki expectations yaku ni iriku rucio rurukia ni muthenya munene kuri bururi wa Kenya na njuge ati he maundu tangikigweta ciro ugicirwo no undu uria wi wa bata muno kugweta ni ati maumirira kana itua riria rigutuo ni igoti riri yagirwo gukorwo ri itua ria ugi ati uria tuonete itua ria igoti no ria kabururi kana ria nange bururi njuge ati tutire twahona ta bururi ni undu wa kugurario kuria twaguraririo tariki 1 mweri wa September ni undu wa itua riria twirwo ni bururi no menye itua riu riratwikire ati ni ria bure na ria tuhu tondu andu aria magirirwo kuga ati ni maguneka na itua riu handu hakuoya itua riu ria tuwo rioiga ati tucoke thiini wa githurano tukathurane omoigire ona githurano kiu matithurana no wega ni ati jaji uyu munene na niwe Maraga nia kinyukirie ikinya irenene muno tariki 26 nego ikia kura tondu nionanirie uria twite niguo kwagirire na hau hari kihoto no njuge o ati kindu kiria ageragia kuhonia kana kaundu karia ageragia kuhonia kana mundu uria ageragia guteithia mundu utangiteithika ndoigo guo niki ni tondu ona ungeigua gitonga kiaria haha menya gitonga haria hatigarite no mahoya tukamuhoyagira ati Ngai amuhere tondu na ndoi uria areka niki tondu andu acio aratetera menya ti andu uraigua gitonga agiikie koigo akoiga ati andu aya marenda gindu gitagwo electoral justice kegwira nama andu aya matire na batana githurano kana ihoto cia ithurano na ngugo guo njui ati ona twina mieri hakuhi 8 tutari turathie githurano-ini ndoigire haha kiririmbe-ini ati andu anasa hingo meitaga anasa makiuma kodi matire na batana githurano gitwo August gitwo December kana riria riothe gigetwo ona riri uraigua makiuga ati marenda nduku 90 gucokwo githurano-ini no PE marenda gutuhurithia na PE no turahurithio atia uguo ronire ira moimira maranirira ati twina kaundu ka bata muno turenda kumwira no tukamwira Jumatatu no menyo na Jumatatu moka no makerira andu a Kenya kaundu kangi na iciraniro icio itoire kuma muthenya wa pesa mashinani kware ciraniro okwa Kenya kware ciraniro manyamu metagwa ngando mko ciario ciraniro nginya resistance no kiraniro gitakahinga niki tondu idea ciao iciathirire na idea iria twagiriirwo gukorwo tukiaririria riu ni makinya maria bururi uyu wagiriirwo gukinyukia gucokaniriria andu aitu ni undu wa thayo na gukuria bururi no eka undu ngwendaga kugweta ka bata muno ati bare ino yothe turona na the tragedy of it ni ati bare ino yothe ati yagiriirwo kuguna mundu umwe utaragunekika tutigeke atiriri tuge atiriri kahinda ni gakinyuwe rucio rurugukia itua ria tuore
tukiuga ne mage kinya muico hau we twecirio ndungi hatari nacio mara tungita kigio atiriri Gitonga rucio ri itua rigoti rena consequence kuri inyu hari undu muona ritario itana thie hau ri ngwenda kwamba kuririkania muheshimiwa Mukami atiriri andu aria turathiite maandamano ri timikora na as we speak adumale na tuvio as we speak muheshimiwa wako ri ikamba-ini ari thibitari onetwo kuguru arahorirwo ni borithi araikio mutaro aha MP wa Garissa Robert Mbue no wakathiani ari thibitari mundu gwitwo Tomorosh Anthony wa kuria Mathare muthi ni yahurirwo rithathi kuguru na neku ari thibitari koguo to marahura ne marahura ndothe na ndoria mathia maandamano timikora za uri arauga and yake wakiri na yugire ati na ni hari no horo cio no ama ati thirikari kurwagirwo ni tondu ati wakinya hori ni resources andu na matoka na niguo utongoria wa bururi ukoretwo kihana na tiga gwitogia tanginya kunyita resources magatwara mwena wao as we speak jugire nino is a misconception it's not a misconception adu ma region utekeru magiwa timatwariritwe ni ndaga go example thirikari no ya uhuru ni raheire irega kuhe thirikari irega kuhe thibitari ya Gatundu ciringi bilioni 1 iko no toira kibena nginya Western ciringi bilioni 1 okay thibitari ya Gatundu neka bena Western ni gwitonyerere na muheshimiwa ni haria rware ri tutirikite ona nwendenda kumenya kwa nyunyire ni aya thibitari itore dirikito eno ya theka nayo iratwarirwo governor witu irakorwo no piritoni ndarikika acha arakorwo aratweka ndagiteithikira au no atongie tondu ni atangirwo nega guikara kihoto na thibitari ya thika andu aria mathiaga kuria kurehwo na acha Gitonga ndana reke harieho itua ria rucio ri ni ukuona tari kurehe mwerekera o wothe thiini wote tu wa bururi definitely ni ukurehe definitely it will be a defining moment for this country and agikoro igoti tikona uhoroki stodano kill the hota asham election it was itwike ni ahitukia ati yapuhut githurano gutwike ri withurano citu ri unetwambiria gucindana na Museveni na Kagame na Robert Mugabe atu gucindana na 80% ati mena legitimacy riu that will be a defining moment for this country na magiuga hapuhut nasa three na interest na kesi ile radio uthi na penda mfago wao but in my view yati hapuhut ni kuga fuloli leo ni kata ni twagayukania fuloli na officially so it will be in the very interest ya fuloli yo tweshirosho na kihoto na kihoto gya kurikireko kihoto gitu ni atiriri kihoto gya kwani atiriri giruke githurano kia mundu umwe ibangeire akabanga agatara kura ageka atia na keyanirira kiuti githurano Mheshimiwa Mukami uratanya kirocio undu wa mbere uria ndirenda kuga ngai atua acira na kihoto mundu gwitwo Gitonga ru arauga githurano ya rucio cira wona watuo mwena wa Jubilee cira cio nduciritwo na kihoto no muthenya uria cira watuirwo ugitwika githurano gicokerwo ri hindi o wari wa kihoto no ni nginya uria ma celebrate kuria uria ndirenda kwira mundu gwitwo Gitonga na andu akia nasa na Gitonga no nginya njire kwao ni kuitura na ndo no nginya ndithie kumenya andu acio mukuru ine rihuti ngai mahoya maria tuhoyaga ti matuhu o marahoya mundu wa thi mamwitaga baba mundu wa thi ithu tuhoyaga ngai uria ukoragwo matu-ini uria uciraga na kihoto na kurumwo na kunyururio icio ni irio cia mugendi na gutire demonstration andu acio mangikorwo magikaya thau angikorwo mathia na tuhiu na mahiga matiragira githiite na mathigi kana na ngacibo cia white nigetha mathia magikaga demonstration no rikane thini wa kirikaniro ona hindi iria Musa atongorete ciana cia Israeli ngai ni akinyira handu Musa reigwire ni hatirikire muno nigetha iringe iria-ini akiuga Musa kiu nikio nyitete ru ni ruyo we naruo riu hau niho turorete no reke ngwire rucio ciroga tuona kihoto maraga ndoi aratuira andu marina mibango engi ati githurano githii gacokerwo no ni njui watuona kihoto na ni njui uhuru ni akehitithio mweri 24
tueterereki na sekondi cia kuni mirongo ino thĩinĩ wa sekondi mirongo ĩrĩ kwenda kuga atĩ mũthenya wa rũciũ o tũgwatuĩka nĩ mũthenya important mũno thĩinĩ wa historia ya bũrũri wa Kenya njuge atĩ wabo tugaga na kĩthũngũ the law is made for the people and not the people for the law koguo the law nĩyo subject kwĩ mwananchi na ti mwananchi rungu rwa watho koguo rĩu tũkuga atĩrĩrĩ igoti no nginya rĩgatua cira ũyũ rĩkĩroraga both interest rĩkĩbalance interest tuga muno rĩkabea na nyamũ rĩtagwo the balance of convenience. The balance of convenience thĩinĩ wa cira ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ yes nĩ kwarĩ na some small flouts of the law nĩ kwarĩ na some small bending of the law no what was the purpose and what was the intention ya mwananchi kũthikia kũrĩ mũthenya wa 2026. Balance of convenience at the midst ya maũndũ marĩa marekĩka ikuũ iria ironeka demonstration iria ironeka and unnecessary death iria ironeka tĩreco nĩ mũthenya ũmũthĩ igoti rĩngiuga gĩthurano gĩcokerwo balance of convenience ĩba Kenya nĩ kũgĩa ngĩgĩa na ngũĩ ka Kenya nĩ kũthiĩ na mbere ngĩthiĩ na mbere koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ balance of convenience nĩ kuga to maintain the status quo as it is tucoka thutha wa maintain the status quo to open the lines of conversation tumenya kuria mbugi yaterireke muriha aikorwo kwenda kindu gikwenda gwitwa inclusivity thĩinĩ wa resource allocation twĩcirie as a nation ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka aikorwo nĩ tũkwenda fine tune gatiba gaitũ tũga fine tune but it would be risky for us to take another angle kana for us to take another direction kana tũthiĩ na barabara ingĩ aikorwo nĩ gũtekorwo na stable government Kotra kuga atĩrĩrĩ stable government iroka na uphold the result of 26 of October tondũ gũtĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũthibĩtia kura andũ nĩ abstain abstainire gũthibĩtia kura haya ikeide hutia hanini hegie rĩrĩ legitimacy ndaiwa gĩtoga kiga ona mwahe itua rĩrĩ matiratambũra na nĩ kĩirano kĩrĩa gĩkũganĩtwo haha menya ona tũgĩkinya hau tũkinyĩte kĩirano kĩu nĩ gĩtũrĩte na mũno makĩria kũira president wa bũrũri president mũthure nĩ bũrũri wa Kenya ũririkane tarĩki 8 nĩ kwarĩ gĩthurano thĩinĩ wa gĩthurano kĩu president athuragwo we wika wathuranagwo itĩ ithathatũ na hatirĩ ũmwe wathurirwo na ithuĩ ũrũgamĩte akoiga atĩ niĩ nĩ ndarorire gĩthurano kĩu ngĩona ndiathurirwo ndĩ seneta mwega kana ndĩ MP mwega kana ndĩ county MP mwega kana ndĩ MCA mwega othe nginyagia NASA moigire gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩega ũguo thĩna ũyũ ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩmwe nĩkĩo waiguire tũgĩcoka gĩthurano gĩa gũthurwo president no hau twathurana tarĩki 8 menya legitimacy ya president tokura iria aheirwo we president Uhuru Muigai wa Kenyatta hena nginya legitimacy ya kĩama gĩake tondu athurirwo bũrũri-inĩ wothe wa Kenya na tondu nĩ kũrekereria tũrarekereria rĩ na ndihota kwaria rĩngĩ rĩ no nĩ Kenya mbegũthera kaũndũ rĩrĩa Orengo ararĩ igoti-inĩ gũcirĩra governor kũrĩa Gĩthumo rĩ aroigire gĩthurano kĩarĩ kĩega kĩa governor na senator na MPs kĩarĩ kĩega no kĩa president gĩtiarĩ kĩega na kanua kau nĩko twagĩrĩirwo gũtigĩra mũingĩ atĩ kaũigo kau karerwo ka legitimacy nĩ tũthiĩ tũrore ciugo cia mũndũ wetagwo Thabo Mbeki rĩo ririo nĩ inyuĩ mwamũririe mũkĩmũria gĩthurano kĩu nĩ mwona kĩna legitimacy ya tarĩki 26 akiuga kaũndũ kau nĩ kaũndũ political kuga atĩ nĩ kaũndũ kararehwo nĩ NASA kũigo karĩa ngwendaga gũtiga a Kenya nako kiugo gĩkĩ kiumia gĩkĩ nĩ atĩ harĩa tũrorete nĩ handũ hangĩkorwo hehega mũno na no hathũke mũno na hegũthũkio nĩ andũ arĩa matũire mendete nduma tondu bare ya Kembu ndire yathira mũng'ũtũ na nĩ moĩkaine nĩ acio mendete nduma no ngwendaga kuga ũĩ tondu marenda twĩrĩhĩrie kũgĩe ngũĩ bũrũri-inĩ na kũgĩe mbara ngwenda ndĩmatigana ciugo ici ciĩragwo atĩ nduma ndĩrĩ hingo ĩkeheria nduma rũmena hatirĩ hingo rũkeheria rũmena atĩ nduma yeheragio nĩ ũtheri na rũmena rweheragio nĩ rwendo nĩtwĩkei wega aya maratũcogotha nĩguo twĩrĩhĩrie nĩtũkorwo ina ũgĩ wa kũmenya
ate bururi uyu ungihia tukuheana gwo ithuothe koguo tondu mundu mungi ndari mihere ohoro KJ ndaigua waiga ati nduma ndengeni na nduma na ni riu ingiaga gutuika mundu obedient kirerebe ni kingikorwo na nduma muno na kiumia no tugirio ni mundu gwitwo Karo wa nyina wa Mbete na riu tondu ni twagia na kirerebe kiega kiumia kia umuthi ndimucokerie ngatho muno ni undu wa guka tucemanie kiumia na rucio twakwa kore Supreme Court nigetha gikinya thaa 5 uguo twakwa tukimwira maundu maikarite atia kimenyekana niguo coka githurano-ini mweri wa Januari ya gatatu thiini wa mieri 6 kana ni kuhitithio kwa mutongoria wa bururi na munini wake ndimondera kiumia kiega mbere murathi na giconga ntukumuhoera